Kana. Rĩrĩ ndereti ĩgiĩ thũgũrĩ ya macani na kahũa ĩkoretwo ĩkĩhiũhia itugĩ gũkũ bũrũri-inĩ, Ministry ya ũrĩmi no ĩthiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria igũrũ rĩgiĩ thoko ya macani ũndũ ũmwe na kahũa, makĩria mabũrũri-inĩ ma itaro cia Rũraya na Asia. Akĩaria rĩrĩa gwĩkinyĩtie tabarĩra-inĩ ya Rĩkĩra Tha ũmũthĩ rũcinĩ, Minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri nĩagwetete makinya matiganĩte marĩa thirikari yoete harĩ kũhũra njeki ũrĩmi wa kahũa. Rita rĩrĩ tũraheanire 60,000 seedlings cia kahũa no rita rĩrĩ tũrenda gwĩkĩra kahũa na njĩra nene mũno mũno makĩria tũmahe kahũa kega Ruiru 1 na karĩa ka Ngembatiani na iria ingĩ karĩa gakũhota gũkorwo gagĩkũra wega. Ta rĩu mweri wa ikũmi na ũmwe wa ikũmi 11 nĩ tũkũheana Meru na Tharaka Nithi. Gũkũ kũngĩ program Nyĩrĩ, Mũrang'a na kũu rĩ nacio nĩ tũrekĩra. Ningĩ Kĩũnjũri nĩagwetete ũthomithia wa arĩmi ta njĩra ĩmwe kũgacĩrithia maciaro harĩ kahũa Makĩria rĩrĩ watho wa kamĩtĩ ya mwanya ya thũgũrĩ ya kahũa wambĩrĩirie kũrutithio wĩra. Kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria rĩ, nĩ atĩ regulation ciao nĩ ndĩrahĩtũkirie cia kahũa. Regulation nĩ ndĩrekire atĩa? Nĩ ndĩrahĩtũkirie. Koguo mawatho ma kahũa rĩu rĩ, twambe tũmathiĩ wega ũrĩa kĩaugĩte rĩ, tũmathiĩ mbaranginyo. Ikinya gwa ikinya. Kuona thũgũrĩ ya macani ĩkoretwo ĩkĩgeta bũrũri wa Kenya gathũrũmũndũ-inĩ ka umithio mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ, Minista Kĩũnjũri nĩagwetete ũmathi wa thoko makĩria cia macani makĩria mabũrũri-inĩ ma Russia na China. Ũhoro wa mbei ya kahũa na macani rĩ, nĩ ũrĩa tũgũthiĩ thoko-inĩ ya thĩ twethere andũ aitũ thoko yagĩrĩire. Nĩguo tũrute thoko ĩno kũrĩ andũ kũrĩ tũrĩa nĩme. Andũ arĩa matũraga marĩaga mbeca citũ gũtũrĩra mũhuko ta njũgũ karanga. Atĩ no mangĩendia kahũa gaitũ, no mangĩendia macani maitũ na kũrĩa nja. Na thoko nĩ nene mũno Njogu. Kũrĩa Russia rĩ, thoko ya Orthodox nĩ tũingĩrĩte rĩu. KTDA mena mbei. Mena thoko. Nĩ kũremwo mararemwo nĩ gũthondeka macani ma kwendia Russia. Kwa ihinda rĩrĩ macani na kahũa nĩ indo imwe cia iria imathagĩra bũrũri umithio na njĩra nene, ikĩhũra njeki umithio wa mũrĩmi. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũri ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.